Mathako makĩama kĩa magũrũ FKF Limuru kĩharo-inĩ kĩa Mabruk Stadium, Glacier magathaka na Blue Santos ikĩhinga thaa 4 cia rũcinĩ. Toronto mathake na National thaa 3 cia mĩaraho. San Paulo mathake na Mũhũri thaa 8 cia mĩaraho. Gũkũ Rironi magĩthaka na Independent thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Mathako ma Kiambu County League mbĩtĩka iria igakorwo Ting'ang'a Primary School, Ting'ang'a Superstar makombora Mbĩri na Homeboys thaa 9 cia mĩaraho. Mbĩtĩka cia Rally Kirenga World Tournament, Victimizer magathaka na Kipchange thaa 6 cia mĩaraho. Wakulima nao maingĩre kĩharo na Bad Boys ikĩringa thaa 8 cia mĩaraho. Na Oloyo mathake na Schemes thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. O mbĩtĩka-inĩ icio Kĩbarage Stadium, Nyabari Morning Star magathaka na Gĩtithia. Tũgĩthiĩ mwena wa Kĩnangobu mathako ma Macharia Bakari Tournament marĩa magakorwo kĩharo-inĩ kĩa Rũrĩnja Stadium itũũra-inĩ rĩa Njabini. Thaa 7 Heroes Junior magathaka na Youngster FC. Gũkũ nayo timu ya Wazee FC mathake na Superstar FC thaa 9 cia mĩaraho. Division 1 League Kĩbĩbĩri ngucanio ĩrĩa ĩgakorwo thukuru-inĩ wa Mara Primary Ground. Utawara Kĩbĩbĩri magathaka na Polo FC kuma Koibatek. Na mũthia Kariara World Tournament mathako marĩa magakorwo Boguti Stadium, timu ya Ndũnyũ Chege FC ĩkang'ethanĩra na Wanyaga FC thaa 8 cia mĩaraho. Gũkũ Boguti FC makĩng'ethanĩra na Karangi FC thaa 10 cia mĩaraho. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Simon Macharia wa Wangui.